kugeithia murori wakwa njoke gunyita ugendi thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi ndina mweko na kiregero ni thiite na mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika ni njito wa Karanja MC Mobi wa mbere ya Marigo na tukire guku ni tondu wa gukorwo tukina maundu ngurani ndi gatagati-ini Kamahiga meri gwendete kumucindira mbica njugi atiriri guide ndakuga atiriri uria Jesu ambirwo gatagati-ini kamicie niguo gwendete kuiga mwathani andirikana na ndi gatagati-ini ka ahiki eri manti me guku matata me guku amena hoiti uwe na terrain uwe na sorry Moda kagere ni tondu wa ground ure koragwo ikarite twakena muno tukwenda kumugeithia mafans maitu tatugeithie you look good umuthi ni satu no na gugikara twi freestyle tutigukire na muthenya wa tata esi mwiroreri wa Ngugi wa Karanja MC TV gitagwo Karo your health coach kana tata wa murio na ni ndagiuka guku ndehirwo guku ni tata esi na nikio tuoka nigetha tumwire niki tukire gwika guku nigetha tu support ane tondu andu tata rona uria acaideire mbaira njitanditio uguo era nginya mikanye guku umuthi ndirakanyuka utakire aracida gucinda guku kwena mwanake waiga hari uguo ati ndi arakwenda ena undu uria itoi ndaramenya arenda mwaki erori aitu mungikona ndaga mundu mukamenya thina wakwa wambirie ha tondu ongiko urandu wa guthi kwira handu mwiri tucu ni muhoreri ni muhonoku nena twana tutatu na ni okagia kiroko akahora mundu maita we ni guthi kuga ati ndi mwaki ndaga ndimwiraga oe kahari akaiga ati ndangikenda gaka kunyamba ti sukari ni gagikombatie sukari tareke tata wiguri gagikombatie sukari ndiki nguya ni gathaka niguo ni gathaka gaka mbere ugekuhura gukira ya mwathani wacemana hau ukona kana muthuri gukarigo ai aramenya wira no gukiruta mwega no ni murungaru nona ni arite wega ni kanda njega kanda thaka ni kindu mundu angitia nakio ini no ni gutunjera andu ingi eno ni competition na we ndurenda guciara riu thina ni hau gakwanji kunjira weri no gutamura ndamuraga haha ndikona maciaro no macuka turatarura na karenda mwana ni ngucoka ndute ku na matumbe ngwira ni mathaire we uga kurire batiugaga uhoro wa baby da cab ndo akimwiga njiraga ngociria ni tata ici ngoretwo ngirwo story ni ngugi ngeciria ithe no tukamagana no njugu ndiraria wina nginya tucugu wikuwi nyeroraga maundu make ni mega tuke ngaikiugaga atiriri andu aria ogi ni ega kana ni ogi nimemenyagirira na ni makuwa mithithu tukero tuhane digiriri ithie kuite muthithu kuna itheta ici no ega guikana muthithu wahota gukungana botugeithia oro atuhe horo muthenya mugiba mwirari wa YouTube channel ya Ngugi wa Karanja TV ndakugeithia muno ndakunyita ugeni muno andu ani god mendete na njega cigo cia kumera muthenya umuthi ndiacokeria Ngai ngatho muno ni undu wa favor ya kihete na Ngai kongitikirika utika ambassador wa Terrain Africa na Ngai coka ngacokeria YouTube ino nyambe gucokeria ngatho we mwenyewe Ngugi wa Karanja nitikite ndiracokeria thimu harĩ mutumia wakwa niguo makiugaga ti we gukibera ndikandie ndingimata tara Ngai ataigora kiraiga umenya ora bara cia nenda ni ndo tucukagwo nawe nikogwo nawe ndukiurire riu ni umuthi na ni twikite kirathimo hari ni ngacoka ngacokeria YouTube channel ya Ngugi wa Karanja ngatho muno ini supportete kuri YouTube channel makani support na magakorwo ati na hindi ndi bara-ini muno hindi no tene anuritwo ta hiti ni matumaga ndike strong to mahurage makanja we niki na we umie twe thutha waku no ndi ndirarega kamenya gode ikange na mundu akimenya kuria kwa utuku guku twi muthenya no gakiuga atiri ini we ni manyitirire handu hanene muno na no njokerie Ngai ngatho muno ni opportunity ria heire na ni ngwiciria ona we ta Ngugi wa Karanja ati na tukinyanitie ndikuwa ngucite ate kuigua ni ndahe wa basi ndaguku na ngirio ni ndimeta home we ndungikigano oi you know no ni gwega kwaria mandu ha kuherania wende mweraga mukereire hayo we wa mundu wa somoka wakinde ndungikigano oi but you are good
We love you so much. Na nikio twi guku twina tata kahari no amuona uria aracimairu. Ngakena muno ni kumuona na ngacokeria Ngai ngatho ni muthenya wa umuthi na ngukihopu ati andu ni meguka guku na magure broti na tu tamere nikio uraheirwo ndu twire ambassador riu uria ongagira ambassador ese tata of Damurano jora ambassador ni guthi kugurike eno unumithie guku ndirokire gukorwo ndita iburi ria wendia wa mugunda wa Terrain Africa so marakihira wa ambassador uria gwiko ngiruta na nitingethe aguri ngirehaga aguri ngigitetagira kambuni kuria kurenda ikorwo nayo ikiandiririe tondu menye thiini wa maundu maria turi thaisi ri kwina haro nyingi muno cia migunda karo ona ni acenje nginya bwariria ri araria hadafu tarekia mbearie ciria twenderie ndiona ndakiona he andu aya ndingehota kurutithania wira nao ringi okorwo ndirathi kwaria mukanjokia point zero aria ni twakira riu gukoretwo na haro nyingi cia migunda kuri andu marenderio riera kuri andu makoretwo makihenio kuri andu utunite makirwara muno ngui ni ndu wa migunda na andu magakoya ni maragera mauritu muno na ria tukire uku ni twakorithio kwina mugunda na maundu maria twiririe andu ni tukithio tukiamba tukimahakikisha ukirora no ni thitima karo haha damu ni weria ndaigua ni ciga ni nya nicio ciguku oire mundu ekwenda kuthira andora atia no oi haya haha thutha ri hena mairima ma tap me hau ma borehole kwina thitima kwina rugiri kwina nio mureta perimeter ogo wa Karanja maundu maya ndutite so ngaicokeria Ngai ngatho muno tondu guku ni wi kuo maundu maya twiririe andu ni maundu mama nyona ndagekena ni gukora ti mahiga murendi arafu ti mahiga ni tiri na ni tiri ni kurarimitwo na gukahandwo njugu ni mugunda anyway jeni ni mugunda wiho na ni kundu kwina riera riega muno tondu ngiko taithe andu matirona twikari waini no ngiuria na thaici ungikenda wikira fulani ni gwikira ni wakiwa kariera gaku ni very friendly so it's a nice place nginirire dinora taru ni heirwo tupini ni farafara-ini na urathimo hani ndoka nginya hani farafara-ini ni farafara haha troki uko na turamba turaspai tutingioka kwariria anyway ni ndu wa YouTube channel ino ya Ngui wa Karanja wabe umenye ithu tungiingira thina-ini tungingirania nawe na nikio turambia uka turaspai maundu turakiona anyway ni kundu kwega farai haha ni 300 meters from the main road from the main road nado aria magikenda kuhaibaga irima menda kuhaikigire kirima ikihari uguo kirima ni tunire kiharia so anyway ni kundu kwega ungira tata atia tundu wa kuona wira wa mbere reke ngwire na nokorwo tutire twagea na platform ndu wa muti mwaria muno no muthenya uria ndonire kwandikwo gutiri ngoro yakwa ni yakenire muno wa mbere ni nyendete mutumia mwiruteri wira na kigo mutumia guikaraga kairitu gaka ndikeroreire kuma kuraihu muno na ni ndirikanaga rimwe tene ndakwire no kondu wa mwe na gukwirira kamera ndia mwirire mwire uria ndakwirire ndathikiririe esiria mbere ria kiria gatatu ngimwira Ngugi tata esi ena content ena kindu kiroima na ndamuhoera Ngai athie haraihu gukira hau tondu ndingienda kuigua tata esi ni orira ati miario-ini kana ni ahurwo ndamurwo te warahuritwo muthenya ungi akorira so ni ngenete kuma ngoro-ini yakwa gitina na ni ako he kindu kimwe Ngai anyimire ni gwitua ni ndiu gwitua ndakwira ndi mukeno na ni ndirehoka na ngetikia ati ni ugutisik nginya mentorship ako he no ndurenda kuria ni ndi haha no ujurie no urie Simon no urie tukutindike uthie nginya kukugira ni tata eci wendetwo piu tha ici twaingira TikTok andu othe moka makwika atia wendo ucio wina favor thiini waku favor yo ndikareke ndigacagace na ndukareke cagace tondu ni gwendete na wi content wi kindu gakatikare ni uri hakiri no riri karenge turenda ku karenge sabizora undu uria wothe ungiari iguru ria miario ria tataria ni angene ndumeta kwe Ngai ucio ni mwiri uraria roho ni akorwaria so congratulations thank you so much na njue wina moko with Terrain Africa ngiona kundu njukite njira guko ingigarega guthio ngora kundu njukite thamiri yako ni sawa ni yetekirikite ona Terrain Africa tukimeta haha tumerera ithu what we brief sai moka haha ona ukiona yo wira wambiriria wira teri ni uri kirathimo muno and we wish you the best ati ukiruta wira guku urute wira wega uturugamirire wega kundu guku andu aitu maikare wega
ona ngai angikuhera muthuri guku ri no wega uhoro wa thuri no niki gutwira thuri no thuire gukena tigare akiaga kwanja wina gatiri ugitira stress ndogo kwana so ore arikie muthuri ra nigetha ngiuga amenyere kana ni muthuri gwakini ndukona muthuri ro wendi ta urahihia ndikwenda mundu ati no kuhihia tondu ni arahuia riu ni kam twende na nyumu eroreri tuthengi muno ni support yo riu mutikihurire mutigicanye tata nigetha tumuikie riu tumuikie ugo tumutinde kana kuugura Saimo ni okioro haha nigetha na ithuĩ taimo tumwire maundu maria tu believete thiini wamo one ndeta guikara handu ha ikioro na gatagati no thuire murio you know atiriri tata tata wa murio ri tuna CEO wa train haha and I would wish you ithuĩ nĩ ithuĩ turamutara tondu twi haha uguo na nĩ andu aya nĩ matwĩroreire muno and andu arĩa maratwĩra they trust us so much, they believe in us, they believe that tutingĩmahenia na tũtingĩmatwara kũndũ kũrĩa kũngĩ. Ũngĩtua kwarĩria CEO wa train ũngĩmwĩra atĩa? One njĩtĩkĩria ndĩmwĩtaga Saimo tondu nĩ Saimo na ndĩmũĩ Saimo nĩ best yakwa Saimo, first of all, I'm very proud of you. Thank you. Very proud ni tondu wa wira uria uraruta na guthio nyitete andu aria angi moko. Wiroragira na timu yaku uria muikaranagia na uria murutithanagia wira. Ngugia githi kuhingura nyumba wi hau ona kiria wina kio kinini ukare. Na by the way ona hau ahutiere hena mutumia uraherirwo ni nyumba kuria Kangima na next week ni tugathi ku ithuothe. Tugwetha muthenya uria tukuoneka ku available turi ithuothe tumwakire mucii nutige ni twamuhe mucii. Ona guthi kumuthimindira kanyumba no gono mabati. Tumwakire nyumba. Thank you auntie. Karibu Simon, kindu kiria gitumite in this industry ni kuri favor na no kuri kirumi mugunda ni uri favor na ni uri kirumi na real estate kiria gitumaga rimwe twitigire gukuhaniriria na mundu ni tondu ni athiaga agakinya handu taru ugo turanjirie wega turathie muthenya umwe gokira ukaigua he anga ndatonga kana ni ndekate ukanjia gwitia kana ukanjia kuhenia andu tutira kumenyire we muhenania no uhenania no ugeire gatagati-ini tutira kumenyire we muici no ugeire hau gatagati-ini turakumenyire we mundu rerutira wira akathiuruka ukagathiurukiria mugunda wacoka makinya na thutha akaria na muthuri muratawe akaheo advice after that agoka kanyita tata esi ndurenda guthi wika Ngai akurathime agutindike agutware gikiro kiu kingi nie ndi umwe wa amwe aria twana turia tuciaritwo ni Ngugi wa Karanja MCTV ndimwiraga ndarumire handu hatari riu ni mwaka umwe andigire uguo akindindika na ni ndirenda gutiga andu na thutha kiriendaga uyu no ndukathie kumucambia na ona ni ndingienda gukirugamia ritwa no menye rugamite ona gikenete ndirabunjita haka igua horeire wega araigwe mucie Tucoke tukira muthenya umwe twirumire turahurwo makofi na mateke ni undu wa kuhurwo mbica nawe kana ni tondu wa ni twokire tukiaria uhoro wa maheni na ha nginya tukinyite tuone ndi ni turakuhoera muno na ndukagwe moko-ini ma hiki ona Gai uri kana kaburie rodi. Ndikarinwo ni ai. Ndikarinwo. Gai. Mani nago. Nona ici thenya. Ni muma turanyua haha. Tokwaria turaria. Na ni ngwendera kumu promise. Tondu ona riria twambeirie uhoro wigie kambuni ino Ngugi ni twagukorire mweri wa November no gitwira uria ungienda. So far tutire twaguconora ni twathire keheri-ini no uyu utuko umwe ngimwira ni uria ndireci mwekaga ate utuko makomera ni utuko mwekaga ate utuko aca no haria aijua ri mureiro keheri-ini kugora mungite gwika gutie mundu ungiona tumite twanyita nyumba kuria Kambirwa akinjita akinjia no nyende kumenya urio ubangite na urio ngirani company na ningimwira tondu thitima no ciure ri nyambirira ngiya tekniki imwe ya honest nigetha njikete nginye hau niguo tukoretwo tukirorana na tutingiendire ithuĩ tukire tutige umwe witu ukaga handu hariko hau na nikio na ithuĩ turonire ni hagirire eci tugikura tukuranie nake nigetha TV ino itu ya Ngugi tukuranie hamwe na ikorwo ikijibunia kuga atiriri tiga ni ithuĩ tari ndingikinyite handu hariko na ni riria mwanyitana nani no njonoke kumuconorithia tondu nyu ni nyu mutumite menyekane na nja ni ona toko akabija ingikira Facebook ni muira ona gatiga akiria andu eri
mwana ukamutimia yake mwene yake na mutumia niĩ ndĩraikagira by the way ndĩraikagira tũngĩtera andũ moke kũraiki nyambagĩrĩra na rĩu ona ndanogire gwĩkagĩra Facebook tondũ gatirĩ ikagwo no rĩrĩa Esi arekĩrire atĩrĩinĩ I think mũthenya wa mbere yarĩ na 1.1 thutha ndagĩka ithatũ niho ndona iria atia ithe kuri andu mahetwo kibali kwina andu nginya hete favor yo no riu ona ingikirwo na shabashi 10 gatiri gakira so we are so good and we are so good na murori toguo raigwa twina CEO ha wa Train Africa o toguo tata roiga wa muri araiga ithu ni twenda gukorwo twi very sensitive nigetha gutigirira ati inyu muratwira uria ni muratu trust na njira njega na before tukinyite haha ino tata ni mwire na Esi ni mwire na Simon ni mwira tukorwo twina kajeni nao nigetha tumamenye tumenye meciragia atia nigetha mayoka kuingira family ni no itu ri tumenye me kuingira family ni hana atia ni atote ko tukinyitanira na njira njega na tugakwira thank you ni tondu na kwa point Esi kumuhe wira na mukimurehe wega to ngogeni uranyingirira muno ni ndakuingirira no nigetha ngweteithia ndiramure ndukagwete hata kanyito ni gikora iyo ni itu nani na ndikuhurithia Esi mikora so turugame ithuothe each other nigetha gutigira maundu mothe ni makinya ni hena undu ngiugira kuga ngenda kuga ihoya iguru ria wira uyu wambiriria mwena mwiro ni to ihoya kuhe muno Ngai mwega ni tuoka mbere yaku twina ngatho ngoro citu ni ngeno ni thengiu ni tondu wa kwamura project ino ni thengiu ni tondu wa kwamura Train Africa makiria thengiu ni tondu wa kwamura Ngugi wa Karanja MCTV na thutha ucio karehe Esi na gatuika part ya family ino mwathani niwe tweneana kuri we tugikuhoya tondu ti kwagirira gwitu ona ti uria tuwi gwika mawega kana ti uria tungihota gwithema twahoya Esi akenjia wira wake wa brand ambassador thini wa company ya Train Africa akorwa githii na favor na thina mbere na kurathimo na Train Africa magicaria migunda iria maracaragia migunda minoru migunda ikurehe umithio na aria mariguraga bakonaga umithio ucio Ngugi wa Karanja MCTV murathimire TV yake tondu akoretwe destiny connector destiny helper na mundu wa gutindika andu gikiro kingi mwiroreri witu ri uri utari watutiganiria uri utari waconoka nginya gutangathania twendete king'ang'a-ini kia andu na nginya personally thank you ni tondu wa mwiroreri ucio na ni ndikuriganirwo ni nie athima wira wakwa na urathime andu aria othe tutwaranaga nao tweneana moko-ini maku tugikuhoya tugiguthaitha tu Ngai ni tondu wa tha ciaku reke tutuike kwagirira thini wa biacara ino thank you Ngai thini wa Kristo dawa na ndetikia amen amen thank you riu ri mwiroreri witu tugukite guku ni tondu umuthi kwina igongona twina rio na niro riguka thutha wa miario ino nigetha wirore uria twagitinda tuthie tukambira igongona twi hamwe nawe ni tukwario ni CEO ni tugukorwo tukinyitanira nigetha tuone Train Africa maundu maria marabanga uria meguthie na njira njega nigetha gutigirira maundu mothe ni matuika ma gukorwo makigacira mbere tuthite igongona-ini reke tuigue ambassador uria kuga ambassador riu tiwe riu agoni wake ni nigithitwa riu muno ndiramenya kana urira nina uritu rina uritu rio aikorwo wambia kuria njugu ri Ego negwikuire muthitho so ngwenda kuga nie ati nigucokeria CEO wakwa ngatho nigukorwo ngichuzwo gatakati ka andu aingi ninjui nie ti ni mundu ongiro mwagiriru muno kuruta wira uyu no ninjui by the grace of God na he undu mwenjugaga Ngai arehaga andu akama connect hamwe ena gitumi kia undu mwega ni hakwa njitikagia undu mwega ti gukoragwo ati ni undu wa undu muru tutigi expect maundu moru tungirwo andu ama metikitie Ngai merigagirwo maundu maria mega so ni ngwira andu aya ati thini wa Train Africa ithu tukite tugweka maundu mothe maria andu ugiuka kwitikira gukua mutharaba wa andu uria ubati gukorwo yani maundu maria mothe ubati gukorwo kirora ni turorete maundu mothe na maundu mothe ni magirirwo tandamwira kwina mai na kwina thitima na ni kuirige iwanja ni njirige so ukai mugure brotio ni thimu gituikie mbere namba yaku ya thimu namba kwa thimu ni 0725839200 0725839200 nende Facebook page data esi wawiri ukaihara munifuata thini wa page no ujaririe na page no ngore kuna ndoma mara nini box ginya thini wa TikTok niki TikTok ku nako niko tukiriaga aya nende TikTok wita esi ona mandika esi wawiri ona TikTok yukago esi wajiko tono gutikina esi wawiri ungiku no rio kiriku ri tinie titani anyway so nimoke ukai na nigukena muno ati tungihota kuruta wira uyu ona within 1 month ngugi tukoni twendie brotis na ciathira ona 1 month ni munene nene kurikana ndio matwendete naguo ona 1 month no ni witwikirite ati hinda inene 1 month tuko tugithi handu hangi turute wira ungi na ngaiwa mwaro marathima na meke na tunawapenda sana YouTube yako muthi haria mu subscribe mu comment na muciendeta esi wawiri official
finally niĩ nĩ ndarĩkia niĩ ndiramwendera wega. Thank you, all the best. Thank you. Tuthi igongona-inĩ rĩa Train Africa nigetha tukone marĩa matuharĩrĩirie twina CEO haha na maũndũ marĩa mongĩ matwiharĩrĩirie. Thank you on behalf of Kahari, karibu sana. Hena mũndũ tena maji? Kuna mtu ambaye hajapata maji? Haya, nĩngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩngwenda kũmũgeithia na nĩngwenda ũgeithie ũcio ũngĩ mũriganĩtie, mwĩre karibu sana. Salimia mũndũ mũriganĩtie nake. Geithia mũndũ tiga gũikara oro ũguo, mũgeithie mũmenye wĩtagwo atĩa, kwanyu nĩ kũ, no korwo ũramũgeithia maũndũ maikarĩte atĩa, gũthiĩte atĩa. Mũndũ ũcio mũriganĩtie nake nĩakũgeithia. Angĩkorwo waikarania na mũndũ na ndanakũgeithia ũmenye ũcio mũtingĩteithania ũtũũro-inĩ. Ona bati ũkorwo nĩ ibaida tiguo. Kwĩna handũ ngĩthiĩ igongona-inĩ wĩikaranie na mũndũ ndarakwarĩria, ndarakũgeithia, ndaratumia, ndareka atĩa, mũndũ ũcio no mũikanie nake. Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, atĩ ndũngĩamba kwenda Ngai angĩkorwo ndũngĩenda ũcio mũriganĩtie nake. Mũndũ ũcio no akorwo nĩoĩ Ngai. Mũgeithie rĩngĩ, mwĩre karibu sana, mũgeithie na gĩsmailo ũguo. Mwĩhaĩbaĩ, mwĩhaĩbaĩ. Menya rĩtwa rĩake, muone ũguo, mũgeithie wega, one ũguo. No menya rĩtwa rĩake. No menya rĩtwa rĩake. Angĩkorwo ũmenya nĩ indo waku kwa guoko gwake ũguo igũrũ. Mũnyite ũguo angĩkorwo nĩmwamenyana nake. Mwe guoko igũrũ ũguo, mwe guoko igũrũ ũguo, mwe guoko igũrũ ũguo. Mwegeke na gũkũ kũngĩ. Wegeka mũndũ wene nĩ kuona ũrĩa kuonio. Hau nĩ hega. Nĩ mũigua tũtambia gũkinya mũciĩ kahora wega. Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũke tuone maũndũ marĩa Train Africa mareka. Nĩ kũigua tũiguĩte ũrĩa mekĩte na tũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na tondũ gũtuĩkaga mwamba gũkinya handũ maandĩko maigaga kũrĩa guothe mũgathiĩ mũkinyithie na magũrũ manyu nĩ gũgatuĩka kwanyu rĩ, rũgamai na igũrũ. Rũgama na igũrũ, rũgama na igũrũ ũkinye na hinya na ũritũ waku wothe kũringana na ũrĩa ũritũ waku ũhana. Akorwo wa 60, akorwo wa 70 nĩgetha twambĩrĩrie ũguo. Ndĩrenda twambĩrĩrie na mahoya na tukĩambĩrĩria na mahoya nyitĩra gaka. Ngwenda tuine rwĩmbo rũmwe tu chorus nĩgetha tũhoe twambĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngwenda tuine rwĩmbo ithuothe tũĩ. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno. No ithe mũtio rwĩmbo rũu. No tũcenjie version hanini tu tuine na gĩkũrinũ. Tũgũkũ ti na mũkũrinũ. O gũkũ. Okay, mũgeithie ũguo mwĩkei ũguo. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. Niĩ. Thikĩrĩria. Ũngĩkenda kũmenya mũndũ wĩna ma stress ndainaga gũkĩinwo. Ũmenya mũndũ ũcio mũriganĩtie ũguo ndakorwo nĩ atindĩkĩtwo nĩ ũtũro. Ndĩkĩ tuine wega tũkenete. Ithe tũkĩenda kwĩgwatĩra kũndũ gũkũ. Kaĩ ũngĩkĩgwatĩra ũguo tumĩtie. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. Niĩ tondũ nĩ ũnjĩ na ũkanyenda ciothe iria ciakwa iria ndĩaga. Niĩ ona umba ciothe nowe era muoyo naguo nĩwe ũngi. Niĩ hinya waku kamwe we mũthenya ona ũtukũ wega maitho maku gakũrĩ ũtheri nduma ndingĩhota gũgũcokeria wa igũrũ oya tũmage mũnana. Tũrũgame tũguo reke tũhoe. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ ũrĩa ũrĩ mwega na nĩ tondũ ũrĩa ũrĩ mũtugi. Maandĩko maku matũrutaga atĩ wĩhokeku waku nĩ wa tene na tene. Na nĩkĩo tũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gũtĩĩa na kũgoca rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ tũkwenda gũkwambaria mũno nĩ tondũ we wĩ mwega na we wĩ mũtugi. Na rĩtwa rĩaku nĩ rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mahoyagwo mũhuro ũyũ wa riũa. Watũhe gĩtũmi gĩa kuma kũndũ ngũrani na watũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũgoce na tũtĩe rĩtwa rĩaku itheru. Na nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega nĩ gũtũmenyera thabarĩ-inĩ citũ rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa tha ciaku ũrĩa itangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Ũtugi waku ũrĩa watũmenyera thabarĩ-inĩ citũ ciothe.
wareka tukinye thiini wa giikaro giki ni twagucokeria ngatho amukira ngumo riri ngatho na gitio ni ciaku riu tuoka thiini wa giikaro giki Mwathani twina mwoko na kirigiro kinene tugithoma tho kuria tugaikara ciana citu Mwathani tugetha Mwathani kuria tuka invest nigetha tutike gutherema thiini wa maundu maria mothe tugeka Ngai wa ngai ciothe ni tukwenda gugutia na tugoce ritwa riaku itheru tondu ni tuwi we ni ugutwotithia gwika maundu mega thiini-ini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho ni tondu wa kurehe ageni na arata aya a Train Africa aria moka Ngai ithe witu tondu maiguite ngumo ya kambuni ino moka kumatha tondu Ngai ithe witu ni ukureka mone tondu we wihokeku ni wa tene na tene ni kuri woka thiini wa giikaro giki ena mwirigiro ati akiuma thiini wa giikaro giki ekume gwatire broti yake Ngai wa ngai ciothe witikire gwika uguo tondu we wi mwihokeku na wi mutugi ni twagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wi mwihokeku kwina andu angi Mwathani moka nigetha makomitie ati Ngai witu ni maririhaga Ngai wa ngai ciothe witikire kumahingura mirango ya iguru nigetha magatherema na makona wihokeku waku thiini-ini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twaguthaitha Ngai wa ngai ciothe tukiambia igongona ria muthenya wa umuthi ni tukwenda gugweta thiini wa giikaro giki nigetha wambanirie hamwe na ithui nigetha twane hamwe na ithui na twarikiriria no twigenda gitumi gia gutia na kugoca ritwa riaku itheru na twarikia Mwathani kuona turathimite no gatuika wega ni tugugutia na tugoca ritwa riaku itheru ambanirie hamwe na ithui maria mothe tukwaria ria wothe tugwika witukire gutwana hamwe na ithui na ni wega-ini waku na utigini wa Mũriũ Jesu Kristo twahoya ona ningi twacokia ngatho amen na amen tugure Jesu ruhi tunaweza keti chini nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega ni twambiriria riu na otaguo ndiga tuko twina maundu maingi tondu ni twigetha no githiite na turaigite tukwambia tene but hena mundu aigire ati muthinde ibekaga irigo na hena rubori neto ni Kamaro akiuga ati ngari iturikaga na muhiki thiini ire tiguo no tondu twakinya thiini wa giikaro giki ni ngwenda kumunyita ugeni na hamarito makwa ni njitagwo Ngugi wa Karanja na ningenagira Mwathani ni tondu wa kunjiguira tha onongoro kwina andu mona tha itari muhonoku ndikiri no horo gacoka ni hetwo kawira kanini ndutaga kuria gwa Kameme muthenya wa Sunday tafura etagwo kwibanga kuni ndutaga wira na thiini wa YouTube ngithie kuguo uguo wothe Ngugi wa Karanja kwi angi manjitaga mama wa murio ni tondu wa mahunjio maria tuhunjagia kuu magutwara andu mucio munene wa matu-ini riu ngwenda riu twambirie na ihenya muno tondu twenda kwambia maundu maingi kanitha na ngwenda gwita managing director wa kambuni ya Train Africa oke atunyite ugeni na arikia gutunyita ugeni twiharirie nigetha tuke tuhoe na turie Mwathani kirathimo giake thiini wa muthenya wa umuthi tumuhure iruhu agiuka hora we wega karibu sana dadi. Thank you Ngugi wa Karanja atungateni CEO witũ erori TV ya Ngugi wa Karanja kuma diaspora na local investor itu muriega watu-Ngai nĩ mwega omaritwa njĩtagwo Steve ndi director wa Train tũgĩteithania na CEO Bwana Simon nĩngũmũnyita ũgeni gũkũ nĩ Machakos County Matu haruke handũ hetagwo Kanyonyo akinya Kanyonyo haruke Eden Gardens njĩtĩtwo ũgeni nĩ Train Africa karibuni sana thank you. Thank you tumuhure ni tondu wa gutunyita ugeni na uhoro ucio ni mwega muno ni tukwenda gucokia ngatho ni tondu wa gukinya giikaro giki na kwira Ngai ni wega otuguo tuiga Train Africa ni metikitie Ngai muno na matiendaga kwambiriria undu ro wothe Ngai atariho na nikio twina ndungata ya Ngai thiini wa giikaro giki na tumwitite ni tondu mundu ngikagura mugunda handu kana wambirie project handu ni wendaga kuhoya Ngai nigetha Ngai atuhorithie mugunda uyu au tigithukanie na maundu maria marariho nigetha tukiwamukira mugunda ukorwo wi witu ndijue kau no kodro wanyita ugikaguraga property handu ni wega ugakahoera nigetha keiguithanie nawe gatigane na maroho ma kundu kuria hatigana kurohe na mundu orageirwo ho na thakame we turageriraga riu nikio twitaga mutungatiri na nikio ndimwirire uria maguta make no mabunje ni makwa guti undu mangika no magutinda magitisa tisa haha uguo na nikwenda gwita mutungatiri uke haha nigetha tutongorie thiini wa service ino twinayo ya ndagikoro nini tu na mutungatiri agiokaga maundu maria mutungatiri egwika kindu kia mbere
nĩ gũtũrathimĩra project ĩno na arĩkia kũrathima project ĩno nĩgetha mĩtigithũkanie nĩgetha ona arĩa tũkorwo tũkĩmĩoya ikorwo ĩ njega na ikorwo ikĩrĩ na ndathime nĩ tondũ wa Mwathani. Koguo nĩ ngwendaga gwĩta mũtungatĩri ũke haha nĩgetha atũtongorie service-inĩ yake nĩgetha nani njoke njũkĩrĩta nĩgetha ndĩmũtwarithie hau hangĩ. Nĩ ngwenda na njĩra ya gĩtĩo tũhũre rũhĩ tũnyite mũtungatĩri rũhĩ na ĩkorwo rĩngĩ ndũkĩraga ngũbi igongona-inĩ nĩ ũguo rĩu nĩ tũingĩra kanitha-inĩ na ũhoro ũcio nĩ mwega. Karibu sana man of God, ũkĩoro haha we no gũtũtwarithia no tũrĩa tũgũthiĩ na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega mũno. Karibu sana. Mwathani agocwo. Tugo rĩngĩ Mwathani agocwo. Ndũkĩona igũrũ oko nĩ ũragĩtambũra Mwathani ũcio ũrĩa Jesũ rũhĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Brother nĩ wa kĩrathimo. He hĩndĩ tũramũthikagĩrĩria ndiraririkana mararĩ na mũhunjia ũrĩkũ tũikarĩte handũ tũgĩgũthikĩrĩria ona rĩrĩa twakuona twauga na mũndũ ũyũ nĩwe tũgeroragĩra na arĩ na ndeto njega mũno cia gũkenia andũ. Mwathani agocwo mũno. Itanauga ũndũ nĩ ngũkĩte na mũtumia wakwa etagwo Pastor Grace. Koguo no nyende atũgeithie tu atũra Mwathani agocwo. Rũgama tu. Na nĩ ngũkĩte na mũhunjia ũngĩ mũndũ ũrĩa gũthiĩ rĩmwe na mũndũ wa kũmũkua rĩu agakĩikara ta mũndũ ũgwĩtwo Elisha na Elijah okĩre tu atũgeithie na atwĩre kũrĩa tungataga. Sana. Bwana asifiwe sana. Jitagwo Pastor Stephen Igige kuma mwana wa Cairo Jackson ujene kanisa kadha wa Wada Tabernacle Church mwana wa kuria muthini ni ndirakuwa pastor Mwathani aromurathima na nĩ kumwĩka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Hĩndĩ ndathire Kayole kwanjĩrĩria kanitha andũ acio mũtungatĩri ũcio nĩwe ndakorire na gĩkĩnyita ũgeni na tũrĩ okũu na kanitha igĩrĩ tuhunjagia na kanitha wa Wonders Tabernacle Church. Okorwo nĩ wona kanitha wĩ harĩa Rũirũ twĩ rungu rwa overseer Reverend Victor Gabriel Ng'ang'a. Ũngĩthiĩ TV-inĩ yaku nĩ ũkũrora Goshen Wonders TV na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũkwaria ciugo nguhĩ mũno tondũ ũmũthĩ tũkire kũigithia. Ĩra ũcio ũngĩ tũkire kũigithia. Ndũkĩmũgeithie mwĩre tũkire kũigithia. Ndũmwĩre tũkire kũiga kamũthithũ. Bwana asifiwe. Aya ndũhutie gatĩri hanini uge na tĩri nĩ ngũgĩa naguo. Haiya ndũhutie tĩri wega, ndũhutie tĩri wega. Na wĩra rĩu tĩri nĩ ũkũgĩa naguo. Mwathani agocwo. Ndĩrenda wone atĩrĩrĩ tigo wa mbere ũkwanjia kũigithia no bataire kũigithia biũ tondũ maandĩko marauga Ibrahimu akĩgũra kamũgũnda. Na haha tũgũthoma-rĩ nĩ Jeremia. Reke tuone Jeremia. No nĩ mũno gũthoma Gĩkũyũ. Na tondũ nĩ ndĩrona haha harĩ mũndũ mwana wa ithe witũ. Hatirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take. Atũthomere maandĩko macio tondũ nĩ njũĩ. Atũthomere kahora tuigue kana andũ nĩ magũraga mĩgũnda. Kana ithuĩ twanjia cio nĩ ithuĩ twanjia kũgũra mĩgũnda. Jeremia 32 mũhari wa 44. Nĩ Jeremia 32 kamũhari ga 44. Andũ nĩ makagũra mĩgũnda ĩyo. Ndũcokere andũ nĩ makagũra mĩgũnda ĩyo. Andũ nĩ makagũra mĩgũnda ĩyo magekĩra thaĩri marũa ma kũmĩgũra. Ndwĩra ũcio ũngĩ tiendete indo cioka. Ndwĩra ũcio ũngĩ hingũka maitho. Nĩ ihinda rĩa kũigithia. Makamahũra mĩhũri na mageta aira ao. Reke tuone kana nĩ harĩ mũhũri ũmwe hau. Koguo ona mũhũri wĩ Bibilia-inĩ.
cokera niguo munaigua wega ndwarie andu ni makagura migunda iyo magekira thairi marua makumigura makamahura mihuri na mageta aira moke mone magika uguo. Haya, ni wagura mugunda utari na muira no nginya ukorwo na mundu na witness mwathani agocwo. Tathoma Joshua 1:3 niguo mone ni megwatira already kuingira guku tu toguku area no yothe tanyita tiri ringi ndio ucio nginyita tiri 1:3 Otauria nderire Musa ri nindimuhete handu hothe haria mugakinya na makinya ma ati nindimuhete handu haria hothe mugakinya na maguru manyu. Mwathani agocwo. Amen. He undu Ngai arenda gutwariria muthenya wa umuthi ati no ni season kana mwaka wa kuigithia ni miaka ya kuigithia. Bwana asifiwe. Tuona thini wa ibuku rĩa Jeremia ati andu ni makaguraga migunda dada ikarathi. Mwathani agocwo. Tumuhurire roho thini wa ritwa rĩa Jesu ne tuthomera wega tumuhurire roho rungi thini wa ritwa rĩa Jesu. Joshua 1:3 maandiko maraiga atiriri ati kuria guothe maguru manyu makekinyithia mugakinyithia maguru yage thongo ugaga wega ati whenever your foot shall tramp you shall possess the land. Bwana asifiwe. Nidienda wone atiriri oguo wakinyithia maguru tirini uyu kuma umuthi ni watia kugia na migunda tiburoti tu ni watia kugia na migunda uri ya Jesu rohi ni tondu hari undu ugwikika thiini wa thi ya kiroho dunyite tiri ringi tondu enda tunyita maita mugwanja na kwanjia kuga ni kwanjia kugia na tiri ona ngikosusu wanyu ndari na kieha kwenda gukwira umuthi na niguo Ngai andumire tukenjuge ni ukugia na mugunda uri ya Jesu rohi. Haleluya. Ni ukugia na mugunda ni ukugia na cieya kuma muthenya wa umuthi hari undu umwe kwenda uhingũke maitho na ucio ngihingũka maitho ndio ucio ngiwacha kukaa kama watu wa mitaa. Unajua watu wa mitaa kule Nairobi hawaonagi bali. Bwana asifiwe. Wanaonaga tu hapo Kayole, wanaonaga hapo tu Githurai. Praise be to God. Dure mundu ucio ngitamburukia maguru maitho maku. Ni Biblia yaturate ni makaguraga migunda na magaikiranira thairi. Bwana asifiwe. Wendire kila meciria ati ni ukugia na migunda na ni ukuiguithia ona angikorwo ri hite 2,000 ndukamake ukurikia ciothe no gurenge ta ndo no kigura 11 ora Jesu wakugura broti 11 niguo ndaigua ndu ucio ngikugura mugwanja ngirikiriria ngwenda gukwira we ruhingukite maitho angikorwo ukinyire tanyita ya mugwanja riu nyita ya mugwanja ndukamakiona wagia giko tutikwendete migunda no tutingiukira guku umothe tungiikarite okuria Kagundoro wacha hari handu turia tunyama na haria tungiikarite hau wanyita ya mugwanja uga kuma umuthi uga ciugo ici kuma umuthi nidatia kugia na broti tauga na ija kuma umuthi nidatia kugia na migunda uga kuma umuthi ndareria tiri uyu tuga ndareria tiri uyu uga ndareria tiri uyu oigue na mato tondu tiri ni uiguaga kai wa wambirwo na Susan. Why you created with the whatever metallic or ota iwara kija muje wa tiri uyu coke tiri ni we rudi huko kwa athikitwo andu aingi muno haha ndegwa kwanza athikitwo andu mugwanja haho. Mwathani agocwo. No kuma umuthi ni wanjia kugia na migo na tukiri umuthi tondu ciugo iria tukwaria haha ni ikwanjia kuhinga. Ayubu arauga thiini wa Ayubu 22:28 ati ni ukaumbura undu na ucio ni ukahinga. Umuthi
wamegura na wĩtĩkio othe thire uga nĩ ndetĩkia tĩri ũyũ nĩ wanjigua ũcokie thĩ tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria nĩ ndĩrenda tũrathime mũgũnda ũyũ na tũgwĩka ũrĩa Jakubu ekire tathoma Jakubu 28 kamũhakari ka 18 ũyũ nĩ Jakubu ũrĩa arĩ na ũũgĩ tondũ rĩmwe nĩ twagaga ũũgĩ Daudi Jakubu nĩ aingatĩtwo nĩ Esau Jakubu 28 ndauga Genesis 28 verses 18 nĩ kũrĩkĩria ndĩrarĩkĩria nĩguo twamũre kĩya gĩkĩ angĩkorwo mũgũnda ũyũ he maũndũ mekĩirwo gũkũ he mĩario yarĩtio ũmũthĩ nĩ ĩrahunjĩka onawe ũkire gũkũ angĩkorwo nĩ werĩtwo ndũkagũra cia mũgwanja mwaka ũyũ wa 2023 kana mĩaka ĩgoka ũhoro ũcio nĩ wathira ũcio ũhoro ũcio nĩ wathira ndũrĩa ũcio nĩ tũtirakua na ihenya aya ũrenda gũkuo thiĩ kũ gũkũ nĩkuo kwĩna mũgũnda kũrĩa gũtirĩ na ngari kũrĩa nĩ roho tuonanaga na Susan na roho kũrĩa tũtikonaga na mwĩrĩ ũrĩa tuonanaga tũwakorwo nĩ ũkwenda tũtwarithie ngari njega ndanda na nĩ sorry nĩ gũkuona mũno haleluya sorry hũrĩra Susan rohe nĩ ũndũ arĩ mũrata wakwa nĩ ndĩramuona mũno na tũtiĩrĩgaine tũthome Jakubu ndauga kĩambĩrĩria 28 nĩguo wagwetwo Jakubu nĩ Jakubu reke akalore mũthuri ũyũ atũthekirie ona tondũ ndĩraigua ndĩ na stress ciothe ira aya nĩ kĩambĩrĩria 28 mweri 18 Jakubu nĩ okĩrire rũcinĩ tene akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte mũtwe narĩo akĩrĩhanda rĩa kĩrĩkanĩro agĩcoka akĩrĩitĩrĩria maguta akĩrĩamũrĩra Ngai akiuga nake agĩtua handũ hau Betheli no itũra rĩrĩa rĩarĩ ho mbere rĩetagwo Luzi. Jakubu nĩ ehĩtire mbere ya Mwathani akiuga atĩrĩ angĩkorwo nĩ ũrĩkoragwo hamwe na niĩ na ũmenyere rũgendo-inĩ rũrũ ndĩrathiĩ na ũheage irio na nguo na ũkanjokia mũciĩ kwa baba na thayũ we Mwathani ũgatuĩka Ngai wakwa ihiga rĩrĩ nĩrĩo kĩrĩkanĩro ndahanda haha rĩgatuĩka nyũmba yaku ya gũthaithanĩrwo. Jakubu rĩ arĩ na secret ya maũndũ ma kĩroho na maũndũ macio nĩmo twenda gwĩka rĩu ndagĩka ĩno. Ndamaka mũno kũigua barabara ĩno atĩrakwo nduũ andũ acio muona magĩthima hau so ndĩrenda wone atĩ tũgĩthiĩ kwamũra mũgũnda ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩno nĩ thahabu ndĩra ũcio ũngĩ nĩ thahabu ndĩmwĩre nĩ thahabu tũkendia nĩ thahabu tũgaka mũcira rĩu ũgũka na andũ angĩ haha tũrĩ andũ igana rĩa ita mũcira o mũndũ ũgũka na andũ atatũ koguo tũgĩcemania the other meeting twakorwo tũrĩ andũ akĩria magana matandatũ twenda kũrathima cia ici atĩ nĩ igatuĩka profitable to us and to our children ũrĩa Jesũ rũĩ towe tu kinya kũrĩ ciana ciaku so ndĩrenda tũkĩre na igũrũ tũgĩthiĩ kũrathima kĩya gĩkĩ ndĩrenda tu tũinithie rwĩmbo rũmwe rwa Gĩkũyũ nĩ mũtumia wakwa na tũgĩthiĩ kũrathima kĩya gĩkĩ na mũhunjia ũrĩa mũgũnda ũyũ tũkũrathima wothe ciũ tondũ tũrenda maũndũ mekĩke tũkũrathima maita mũgwanja koguo tũgũthiĩ kona ciothe tũkĩinithio rwĩmbo rũmwe tu tũgũcoka haha hoere andũ na nĩ njũĩ tũkiuma haha thutha wa mĩeri ĩrĩ he maũndũ makwanjia gwĩkĩka. Ũyũ ũcio nĩ weciria kũgũra kangĩ tũkĩraire igũrũ ndĩrenda tũinithio rwĩmbo rũmwe na ithuĩ twanjĩrĩrie kũrathima mũgũnda ũyũ na tũkwanjĩrĩria kona ĩno ya mũgũnda ũyũ
tuthie haria gate-ini tuthie koneria tuthie hau gatagati tuthie koneria tuthie koneria ki na hau gatagati maita 7 na kumania na hau gwenda witikie he maundu makwa kia gwikika Ngai wakwa hige kuona maria marebe negetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩrĩrai enia ya Baba, ushindi wako ndipo tunasema wewe Jehova Jireh. Jehova nisi wewe, Jehova nisi wewe, Jehova nisi wewe, Jehova nisi. Oh wewe Jehova Jireh, wewe Jehova Jireh, wewe Jehova Jireh, wewe Jehova Jireh. Tobora terio atene mwamura riu gutire mundu gakua ni accident kana kwege kuokera gitagereire ona kiguo gitari gikinyaniru thiini wa ritwa ria Jesu ni twandikire atiri uyu agiko kwi magongona warutiirwo ni ago na araguria matura maya aria metaga wachawi aria metaga arogi aria metaga arogori ni twakararia horo ucio thiini wa ritwa ria Jesu tobora terio mwamura riu tobora terio riu ni teri murathime thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Roho Mutheru na ni uguo ndahutia teri uyu ta ndungata yaku ndaibura ati teri uguo ndahutia maguta ma Jehova teri uyu ni ugatuika uteithio kuri aria othe makugura thiini wa ritwa ria Jesu uguo niguo ndahoya. Kuna neema ambayo unapokea, neema ya finances, neema ya ushindi katika jina la Yesu. Nataka tuombe sisi zote na tuamini ya kwamba kuna kitu ambacho kinaenda kutendeka dakika hii katika ulimwengu wa anga. Anga yako inafunguka, nyota yako, destiny yako inafunguka. Labda hujawahi nunua shamba tena, but I want to tell you with this prophetic prayer nokugura mugunda thiini wa ritwa ria Jesu kwetukira mahoya makio na free kwetukira mahoya ndirahoya ndagika ino juu ya maisha yako. Baba, ninaombea CEO wa hii company Bwana. Baba, asante kwa sababu ya maono uliyoweka ndani yake, na kuomba kutoka leo endelea kumweka hekima ambao sio ya kawaida, endelea kumweka neema ambao sio ya kawaida, mpanue kabisa Bwana. Hata hawa staffs wake ninawaombea neema na kibali wanapofanya hii kazi. Hao wote nao walikuja Baba katika jina la Yesu ndambao na makima huko maone hotani wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu nindahora ndoa ya Jehova ikamoko makuo nindahora moko mao Ngai mathie kumagara na magicoka makorona mbeca Ngai cia kugura mugunda wa Jehova thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai nindagũkĩra rathima ndoa ya Ngai, rathima ndoa ya Jehova makiumagara Ngai ndahoya twarere hamwe nao biacara-inĩ ciao. Andũ aya ndaibũra mwaka ũyũ nĩ makuona mĩaka mĩingĩ 120 nĩguo Mwathani makaigithia mũno makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aya nĩ ndamarathima. Hangĩkorwo harĩ mũndũ uma na kũrwara kana kũhinyĩrĩrĩka, Jehova Ngai ndakũhoya kũhinyĩrĩra kwaka kũu na ũndũ ũcio kuonaga arĩ mũritũ, hamba Ngai ũmwehererie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Ũguo nĩguo ndahoya na ndende ndamũkĩra mboroti
ndũmũrosho ngĩrĩ wĩna mburoti. Ndĩmũgeithie rĩngĩ wega mwĩra wĩna mburoti. Maguta. Ndĩmwĩra wĩna mburoti maguta. Aya nĩtũhũrĩre mũtungatĩri rũhĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtwarithia wega. Ona wewe guoko mũrathime wega. Agĩkorwo ndũhithaga ithitũ njegeke guoko wega. Abarikiwe. Iwe. Mũndũ ũtoete guoko wega Rwanda akona kĩndũ ahithĩte. Ana mwambie. Mwambie. Thank you wega. Nĩtwathiĩ wega. Mũgũnda rĩu nĩ mũrathime, tĩri nĩ mũrathime, wewe mũrathime. Maũndũ macio mothe nĩ mega na tũkwenda kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩkĩo tũgũrĩre Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe. Nĩ wega kwĩrathĩra maũndũ mega nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkinyanĩra. Tondũ ndĩramenya mathaa nĩ mathiĩte, ingĩambia kũmũhe ndeto tũkũrara haha. Na ndĩrenda thutha wa ndagĩka cigana, tũrĩkie thutha wa ndagĩka cigana? Hei ndagĩka 30 nĩguo. Ndagĩka 30 twĩke maũndũ marĩa mothe tũbatiĩ gwĩka na niĩ ndige mĩnyonyo nĩguo. Haya, thank you. Ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe na nĩngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno kũrĩ andũ arĩa maratwĩrorera marĩ nja ya bũrũri na arĩa makoretwo marĩ arata aitũ. Niĩ Terrain Africa nĩ arata akwa gwa kahinda kanene na makoretwo marĩ arata akwa kwa ihinda inene tondũ nĩ mendaga tũrutithanie nao wĩra wa kwendia mĩgũnda. Na niĩ ngĩona ndikwamba gwĩtĩkĩra tũrute wĩra nao. Ngĩtĩkĩra kwamba kũmathima nyone kana nĩ andũ ehokeku. Tondũ responsibility ĩrĩa Ngai ahete ya gũkorwo ndĩna TV thĩinĩ wa YouTube ĩtagwo wa Karanja MC nĩ wĩra wakwa gũtigĩrĩra andũ arĩa maranjĩndorera atĩ matinahũthĩrwo ũũru na matinatĩkĩrwo advantage nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Na kĩo gĩatũmire njigĩrĩre Terrain Africa gathimi nĩgetha ndore kana nĩ akinyanĩru. Na hĩndĩ ĩrĩa ndambirie kũmathima ndamathimire kuma last year. Ithuĩ ta Ngũgĩ wa Karanja MC TV nĩ twakagĩra athĩni manyũmba. Nginya hau tukinyite twakite nyumba 20 na last year December ni turakire nyumba 4 na Terrain Africa o project twambiriria gwaka mokaga makanyitane hamwe na ithui ngenda kumathima nyone kana hihi ni makinyanire ikiro cia kwendia na tukirikanira o githi ndambe na kumathima ngimathima hena project mari nayo na project hiyo tukirikanira nao ate qualification yakwa ya kunyitanira Terrain Africa ni mwambe muheane title cia mwena ũrĩa ũngĩ tutanoka project-inĩ ĩno nigetha andũ aingĩ mũno hena mũtumia wanjarĩria anjĩra atĩrĩrĩ atĩ kambuni nyingĩ rĩu mathiaga kũndũ mũkagũra project eha mũtumia ũcio eha tuma nake ima harĩo ũkamaitũka ndagĩka ĩmwe ahe rũgano rwa maki ũkahaha atĩ magetagĩra mĩeri 5 mĩeri 6 gũkũhe ndagĩka oro ĩmwe ĩnjĩra ĩmwe ya gwĩka atĩ oka maitũ kinya na hinya we mũndũ mũrathime atĩ mwĩkaga atĩa Mwathani agocwo anyite wega Mwathani agocwo Bwana asifiwe. Mimi naitwa Alice kutoka Juja. Nilikuwa namwambia Ngũgĩ wa Karanja mimi namuona sana nampenda sana na muoshi kwa hiyo chupi yake. Sasa hapo tukiongea kidogo nikamwambia nilifurahia na watu tulinunua abroad within 2 months tukapata title. Na sisi kwenye tumenunua kama mimi nimenunua Juja nilikaa 10 years ndio nipate title yangu. Bwana asifiwe. Amen. Wapi makofi. Leo ejere ĩmwe ya gũthuthuria Terrain Africa mũthenya ũmũthĩ o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo angĩkorwo nĩ ũragũrire project ĩyo ĩngĩ ũmũthĩ ũkũinũka na title nĩkĩo itũrĩre Jesũ rũhĩ. Kĩrĩa gĩatũmire njĩke ũguo mũtungatĩri nĩ tondũ thĩinĩ wa industry ĩno ya wendi wa mĩgũnda mĩkora ihũrĩte kuo ũrathiĩ ũkagũra broti ĩkenderia andũ 5 na ndũrona title nĩ thĩ ti ũhoro wa ma na nĩkĩo gĩatũmire tũthuthurie na nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ twĩna CEO na twĩna managing director nigetha gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe waigithia na Terrain Africa nĩ akorwo na njĩra njega. Number 2 Terrain Africa tũkĩmahe qualification ĩngĩ na nĩo mokire nayo ya kũigaga Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩa mangĩ mothe. Tugaga atĩrĩrĩ ndũngĩtunya mũndũ ũrĩa ũngĩ mũgũnda nawe ũgĩe na thayũ. Ndũngĩrĩa thithiro ya mũndũ ũrĩa ũngĩ nawe gwaku gũikarwo na thayũ. Kaba wĩikare wĩ mũthĩni ũtarĩ kĩndũ no ũtũũre wĩ mũthĩni tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga mũthenya ũmwe no ageka atĩa. Na nĩkĩo tũtegwo kũguo na nĩtũikaraga ngĩmeraga na tũkĩaragia nĩgetha tũtegũteng'eria mahinda ta ũrĩa kũhana. Na tondũ ndamwĩra ngũthĩa ndagĩka 30 rĩ nĩ ndahũthĩra 5 ndatigia 25. Ndenda gwĩta mũndũ ũtagwo Mary Ann oke
nego kaha nigetha ki miri andra mwita ha nigetha project ino twarathimira muthenya umuthi etagwo Eden atutaririe uria ikarite na ndagika ithatu tumimenye na negutwira uria ikarite nigetha ona we orona umenye opportunity iria ikuo na umenye broti iria ciikuo nigetha horo cio korwo wi mwega no agiukaga hena karatathi ukuheo oya karatathi na ihenya umuthi uyu thaa ici turaria nawe ungiuka nyitite ngiri 199 cash na cash ino ri iguthie kuma umuthi ni Saturday kinya Saturday udihe 199 iyo ni yaku na bei iyo title inclusive ndauga wega kai gutakere nare onare ka kemika nini ma nare ka he 199 for today wakorwo ni uguthie mieri itatu installment ya 3 months ukuri ha 230 ngiri magana mere ma 30 installment ihinda ria kuriha ria mieri itatu twi hamwe nginya na hau yes haya ndi ha nigetha ndimuririe ciuria haya ingireha broti yakwa ngiri 199 umuthi ri na hage na mundu ukwambia kurihora ukahora ri gwetera nginya uria urariha ora ukahora nigetha nganekero taito yakwa ho asa kiuria kiega muno ngugi twikaga ona me project ni yo nguru no mekire wira uria nguga kuma umuthi andu aria mekubuka umuthi na aria makubuka before taito ici cia mugunda uyu tuguciruta mid May oke wabici urie broti cia Eden Garden ningakurutira cia mundu individual mundu uri ukuriha umuthi ngugi niwe wagura urihe taito yaku iguka na ritwa riaku wakorwo ndugukorwo urihite iguka na ritwa ria Terrain Africa wakorwo urihite ugakinyia nuru ni tuhea mundu priority yo handu hago gakureka nyingi urute mbeca cia transfer tugakurutira taito we undu uri uguka no guka wabici itu ukirie na ithwe then we give you the title how turiega niko kungi muri moigwo ndu tocio andu aitu niko ati urarutirwo taito utari urarikia kinya kuriha cokeria Ngai ngatho kamuhutire wapi makofi ya Miriam tore Miriam ni uhirwega tore wega jikana karatathi kau nigetha thie nako ndera tugine ihenya ni kwenda kwita ni turi na wakiri witu uri ukoragwo arugamirie Terrain Africa na maundu mothe akwa wapi tumuone wakiri ukoro haha nigetha bamenye uri okuo na Ngai ari okuo kwa tugeithie kionaga uri Ngai agwikite wapi makofi ya wakiri karibu sana just say to us and let us know that you are here. Praise God. Wageni wetu, pastor, naona pia tuko na chief, colleagues wangu na wakubwa, our CEO and director. How are you this afternoon? Kai aki hamuongei. Ninja nijua. Aya, mimi naitwa Wakeo Mogo, nafanya kazi Roiro kama wakili na nafanya kazi na Terrain. Ninafanya, unajua ukinunua shamba kuna sheria. Lazima kukuwe na vitu ambazo mnaangalia ndio mhakikishe kuwa hiyo shamba iko safi. Unasikianga watu wakisema kuna title imetolewa title ya shamba mara 2 na nikiwa hapa naweza wahakikishia kuwa hizo shamba 2 the other project na hii pia kabla ya tununue tulifanya kitu inaitwa due diligence na tukahakikisha ziko safi. Pia najua wamevochiwa na pasta na MC. Lakini naweza sema nimefanya kazi na wao bila kampuni kama miaka 2 and I can watch as to their integrity and sincerity. Pia hii kampuni, unajua kampuni mingi unaonanga ni jina. Siwezi taja majina sababu si vizuri, lakini kujui ni kina nani. Kwa hii kampuni mnaona ndio wale, sio watu utakuwa unaenda unawakosa. Hao wawili ndio ambao ni directors wa hii kampuni na tumefanya kazi nao sasa kama Terrain kutoka August. Ni kampuni ambayo iko registered vizuri vile inafaa. Ile shamba ingine tukafanya diligence yake na ndio maana tumepata title. Pia hii kutoka November tukaanza hii na pia iko kwa process. Sasa ningetaka kuwa encourage. Kuna investment aina mingi, kuna asset kama gari, kuna nyumba, kuna stocks wale ambao mna invest
lakini tukiangalia kwa hizo investments zote, land is the safest investment. You are sleeping at night and your land is appreciating. So long as ni kitu umeona, unajua hapa sio picha mnaonyeshwa imemakiwa ikiambiwa iko available. Tuko kwa shamba ambayo tunanunua, na pia kwa zile project zingine tuta launch, tutakuwa tunaenda kwa ground yenyewe. Hatufanyi launch mahali tunakomboa resort tukiwaambia shamba iko mahali fulani. Launch tunafanya pale shamba iko, such that ukionyeshwa hata 2 years utakuja na utasema shamba ni hapa nilionyeshwa. So at least you can deal with it like that. Mimi niko Ruiru, tutaonana as we go by. Asante sana. Thank you, tumpigie makofi. Aya, dakika ciakwa 15 nĩ ithirĩte, iti 15. Ndĩragwĩta sub chief twĩnake gũkũ. Chief, we have chief, area chief tuko na yeye. Tungetaka kuja tusalimie. Nĩ wega gũthikĩria maũndũ mangĩ by the way. By the way, andũ aingĩ ũrathiĩ ũkaga gũthikĩria maũndũ maingĩ ũkaiga andũ aiguire. Thikĩrĩria kila kitu. Karibu sana chief, tusalimie. Thank you MC. God is good all the time. Kwa majina mimi naitwa Sebastian Mange, mimi ni senior chief. Mimi ni mwenye hii area na wageni wote, directors, karibu sana area hii ya location yangu. Nilikuwa na other faction ndio sababu nimechelewa kidogo. Wageni ningependa kuambia hii ni area ya amani na Wakamba wanapenda wageni. Hata historia ya Wakamba mnajua, si ndio? Wanapenda wageni. Ukiwa hapa feel at home. Na tukiwa hapa tuko karibu na Tana River. Tana River iko mbali sana. Tuko na ni vile tu visibility sio clear. Masiga damu iko chini ya hii milima. Ukiwa hapo unaweza iona. Kama asubuhi kuna Kaburu Dam, Kiambere Dam, Seven Forks ziko hapa karibu tu. Wakati unakuja kuwa na time unaweza teremka kidogo, just 20 minutes time umefika kwa hizo dams. Na wakati visibility iko clear kabisa asubuhi, kama ni jioni ukipanda kwa ile kamlima unaona TZ. Unaona tu hata mataa ya Tanzania unaona tu ukiwa kwa ile kamlima na kumbalisha watu kupanda tu. Unakwea tu. Unaona kila pahali. Visibility is clear. Barabara iko karibu, si ndio? Stima ndio hii. Kwa hivyo karibu sana. Ndaiga ndiramuteng'eri hinya kwa ihenya. Rĩu kaindĩ-inĩ gaka ndenda gwĩta CEO wa Terrain Africa oke nake atwarithie dakika ciake 5 nĩgetha tucoke tũthiĩ hau hangĩ. Tũmũhũrĩre rũhĩ, wapi makofi yake? Karibu sana CEO, ũke oro haha nĩgetha ũke warie na ithuĩ na ũtwĩre maũndũ marĩa mũbangĩte, na nĩndĩramenya no tũkũheana title, we no gũtũtwara hau hangĩ. Karibu sana. Amjaboni. Ndĩraigua ngenete. Inyuĩ mũkenete kani? Tondu ama nĩ tũmakwa njĩtagwo Simon Mwangi na nĩ ndĩrakena mũno ndona andũ arĩa twarĩkanĩire nao atĩ nĩ tũkũgeria kũmũkaba na umbrella ya Terrain Africa, no mũrathiĩ na mbere gũnyitanĩra na ithuĩ. Arĩa twarĩ nao project ĩrĩa ya mbere ĩrĩa tũraheana title nĩ ngwenda kũhutĩria arĩa matarĩ ho. Tũtingĩahotire gwĩkomborera hama, ũcio ũngĩ tũtingĩahotire gwĩkomborera hama. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe njikarĩte haha, heka ĩno ĩkĩrĩte gakobia, twahĩte nĩ riũa piũ na kũrĩ andũ twandĩkĩte wĩra ũguo makinya ofici maricaĩrĩre hau makiuga mwĩ jokers. Nĩ twakĩigua tũcokeirie Ngai ngatho mũno tondũ ithuĩ tũtiakomire gwĩtwo jokers. Twathire tũgĩturia maru na tũkĩra Ngai o acio maugire tũtingĩũkĩra, reke mone twĩoni. Kana tiguo andũ aitũ? Niĩ nĩ ngoretwo ngĩrũgamĩrĩire kambuni ĩno na nganyiha mũno tondũ arĩa ndutaga arĩa manyamũrire ndĩ igũrũ rĩao nĩ nyihaga mũno. Ta rĩu niĩ makĩbanga maũndũ maya ndĩ toro matikomaga. Ta rĩu Mĩriane ngũmũcokeria ngatho mũno, na to Mĩriane timu yothe atũire gũkũ kuma kĩndũ ta 3 weeks. Niĩ ndĩrakora gũkũ kũirigĩtwo ngamaka, nĩ wĩra mwega marutĩte. Nĩ ngwenda mũhũrĩre arĩa mamũtungataga andũ a Terrain Africa rũhĩ tu. Thegioi rũhĩ rũu rũngĩ nĩ ngwenda kũhũrĩra andũ arĩa matwĩhokeire project ĩrĩa ya mbere, magĩtwĩhokera mbeca ciao na magĩtwĩra atĩ gũgĩkinya February title ciao makenda iprintwo, magĩtũmĩrĩria matitũhũragĩra thimũ. O tiga thimũ ĩmwe ndahũrĩirwo nĩ George na ngĩmwĩra title ona nyumĩte Machakos ndathi gũcigĩ, mwĩhũrĩre ikarũhĩ nĩ gũtũmĩrĩria.
Andu acio ngĩkwenda gũcokeria ngatho tondũ ndaheo I think ndagĩka ithano na nĩkũrĩkia ndĩrarĩkia. Nĩ andũ arĩa maigithĩtie na ithuĩ marĩ mabũrũri ma nanja ta rĩu me mabũrũri ma nanja matwĩhokagĩra mĩgũnda ona matonete na makagũra. Angĩ nĩ ngũmacokeria ngatho tondũ magũraga kũhetũkĩra ngũgĩ, angĩ magũraga kũhetũkĩra referral cia andũ, right? Na magakorwo nĩ matwĩhokeire na makagũra. Tũtagwĩka atĩa? Matonete. Genuineness ya kambuni imenyekaga na gĩko kĩrĩa tũrenda gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũhoro wa ma kũheana title. Na ithuĩ tuoire mĩhĩtwa ya tĩri ta ũyũ tuona tũkĩoithio gũkũ atĩ ona tũngĩgakorwo na demand ihana atĩa tũtigathiĩ project ĩngĩ tũtaheanĩte title ĩrĩa ĩngĩ. Ndĩrenda kũ promise andũ arĩa othe me haha na nĩ ngũhoya rũtha kwĩ director wakwa atĩ mũndũ wothe ũgũkinyia 50% ya booking title yake akũnengere rĩtwa twambĩrĩrie processing. Mũtikĩhũrĩra karũhĩ nĩ ũndũ wa offer. Niĩ ndigũkoma nĩgetha kinya andũ othe megwatĩre title. Nĩgetha angĩkorwo o ũguo pastor uga atĩ kũrĩ mĩario yaririo cũcũ ndarĩagĩa mũgũnda angakĩ mũthenya wa ũmũthĩ wĩgwatĩre. Ndiramenya kana harĩ mũrata wakwa watũmire njite maithori. Okire twĩ mũgũnda ũrĩa ũngĩ akĩbook na 10,000. Niĩ ndathire ngĩũria MD wakwa. Mũndũ no serious. Arehetwo nĩ mũheshimiwa haha. No nĩ ngwenda kũmenya after 1 week ndio kana gũtũthima ti mũgĩkũyũ egũkũ mũheshimiwa nĩ oke haha tũkwaria nake ũmũthĩ. Mũthĩ tũgũka nake haha. Etagwo Mary. Etaigua Gĩkũyũ? Mary kayo ũretigira gũka gũtapu maguta ũka. Niĩ ona ndimũĩ by the way. Kai. Agĩkĩrũgamĩrĩra yuthi. Sasa madam huyo niyo na tikumenya thiaga ofici ngetia failo yake o muthenya iyo niwe koragwo a testimony. Harĩ mũndũ nĩ andũ kadhaa magũrĩte mũgũnda tumetagĩria title atumetagĩria failo ya Mary. Nĩ ũhoro wa ma. No rĩu nĩ ngwenda ageithia andũ ndakũhetwo MC nĩ ngũkwĩnyiheria ũreke atwĩre eragwo nona we ndũrĩ mũgĩkũyũ na athi kũrĩa Gĩkũyũ tora ĩyo nĩ mĩkora. Salimia watu. Bwana asifiwe. Hama rĩtwa njĩtagwo Mary wa Moro. Gwĩciria nĩkĩo arona wa Moro ageciria ti mũgĩkũyũ. Ndĩ mũgĩkũyũ. Niliinvitiwa na my brother pale through vile wanajenganga nyumba, lakini mimi nimeweka duka. Sasa sijui nilipigiwa simu nikaambiwa kwani huko nimelia nipigia simu. Kaniambia kwani huko unawekeza au unafikiria aje? Nikasema chenye niko nacho kwa mfuko italeta. Lakini kuna pesa nilikuwa ninatarajia. Lakini nilikuwa na taswishi nitawekelea au sitawekelea. Lakini pale nikasema this is for my own benefit and my family. Nikasema nikapigia yule jamaa simu. Hakushika, lakini nikasema hapana. Hii ni benefit yangu si ya mtu mwingine. Nikiangalia sana mtu anasikianga nitoe au nisitoe. Trustworthy iko wapi? Lakini wacha imani yako ikupeleke mbele. Juu ikiwa huna imani, tumeambiwa na pastor, imani ni kubelieve kwa kile kitu yenye huoni. Sikuwa na pesa na ni ukweli, lakini niliweka imani kwa Mungu. Nikapata pesa, nikaenda nikalipa. Nikapigiwa mara ya pili. Hata nilienda nikawekelea. Nilipa 10,000, alafu nikaenda nikawekelea 115. Alafu sasa nikalipa 20,000, nikalipa 15. Nikaambia Mungu asante kwa sababu hii ni jambo yenye sikuwa nimetarajia. Sijainunua. Lakini nilikuwa nina hamu sana ya kununua mahali. Lakini hata wewe umekuja hapa maybe kuleta mtu mwingine, take that portion. Umeambiwa uchukue mchanga na ukaambiwa umeshamiliki. Wacha imani yako useme hata ukienda na huko hata mimi nataka kumiliki mahali. Na Mungu aliye uhai chenye unataka kwa roho yako Mungu atakufanya ajabu. Amen. Thank you. Hũrĩrai Mary rũhĩ. Ona tũtagwĩta mũndũ ũngĩ ashuhudia ũcio nĩ ona ndingĩamũmenya onake kwĩhoka ndanjũĩ. No ũira wake nĩ ũkoretwo ũgĩthomithia andũ aingĩ na kũhetũkĩra Mary nĩ tũhotete kwendia mũgũnda ũcio witũ.
umuthi ni ngwenda kumwira uria tugwika na riu ni ndaingira thiini wa program ile official ni turakorirwo na BOG ya kambuni na turaiguana ati ni tugukorwo na kamiti ya andu aria mariaragiriria kambuni riria menja na aria meguko Kenya nigetha ungigathie we ucarie urua tereini ukiario ni ukarugama nayo uge aca ino ni kambuni njui koguo ni turakorirwo tugiikara thi na turaform group yo nigukorwo ngimirekereria ni andu ariku no ti umuthi no meho ni maracokire maraikara thi marauga atiriri ni tukwenda ambassador ugai ambassador ungirumwo no uge irumine njega ugikata ngai mutirajareria ame mwangenia ni nguheana offer uguo meria heana ndari na right ya guthie thi woguo no ni no ndikire kiundu haha in the spirit of Liam muone kila mundu ria gura brot riu we ndenda kuga atiriri maikara thiri ni twagicagurire ambassador aria tui maigweta muno na kamiti yo ri ni gucokera ringi tutikiendire ngugi wa Karanja akorwo ho tondu ni oikaine na rigging ya ithurano kule gwa Kameme etiguo riu tukiuga atiriri tukumuikia njai nigetha tuthurie andu aya twari na andu ta 10 aria maikitie application no muthenya ucio twari githurano ri ngiona handikitwo kuria mitandao-ini ngai kwanyitana no urarumo ni umwerea wari category riku no okirire akiuga uguo kwerwo niguo ni vote yakwa ngikia ko gukinya hwaini ni arekereirio na vote 20 out of 21 ni mukwenda kumenya no okay ndi mo introduce gitio giki ni go introduce twina director witu our Terrain Africa ambassador uri gukorwo agithiuruka thi yothe akiaria wega wa Terrain Africa etagwo Esi wa Wiri mulimo muigwa ndagiuke haha out of andu ngiri mwe aria magukite mucemanio wa Terrain Africa kuma na mukurino umwe na no wahetuka gutuika ambassador wa Terrain Africa murega ringi ndi mutikio ndi njamba ithe to murakionire na gugithio uguo kurathire na nigucokia ngatho muno ndi ndecio marugamire nani na magitikira guthura na ndingiona ndu ati uri kawaida muno tikani ni mundu amwagiriru muno no ni by the grace of God wira mwega na tukuhoya Ngai ati maundu maria mambio ni Ngai makarikio no Ngai nditiguo gutiende gwathi kurikagia na ku ati kwira gwa ngakianga kintu maundu mothe ni mekwagira ni undu wa Ngai jitagwo Esi wa Wiri kana tata Esi tukoragwo na ngui waka ndathi kwaria ngui agathekerera mundu ranjerie tugoka tugatheka rimwe uria tugitheka so ni gucokia ngatho muno ninyu mwitikirite uga kurugama na Terrain Africa na mugetikira kuigithia na kambuni na ningumuhoya ati kumanagia na ihinda riri tuthi na mbere na kuhoya na kuhoera ona wagura kindu kindedicate kuigithia guo Dio kuona ati ni hinya wa mbeca ciaku kwi mundu ungienda na gukorwo na katiri ona ukono ga ciringi 50,000 no ndagi afford dio ura afford kugura dio moro kurathima na uigage maundu mothe kwi Ngai na nije tuguthie wega ni undu wa Ngai. May God bless you. Muhurire iruhe tugwe katiriri ni ungiatuhe official page ciaku andu aya othe gutiri mundu itarona no tari Facebook tha ici WhatsApp TikTok agotire mahe handles cia please mundu tari Facebook nitutukumuhingurira umuthi na nifuate haria Facebook page yakwa ndeta Esi wa Wiri, YouTube ndeta Esi wa Wiri, TikTok ndeta Esi wa Jiko niko kungi WhatsApp to namba ndigukimahera kuri YouTube ini Instagram ngwisia no guo tutithia muno ku njigua gwa kana ga blue ni andu mena bilioni macamanagia ku ni tumuhurire iruhi na tumunyitirire akiruta wira uyu tondu contract ile twarikanire nao twina under short contract ya mieri 6 angiaga ku deliver ni tugaikara kamiti ingi tumufute okara kabai bayo eko oyo era mwandikire no gwika atia na hindi yo tugeta kamucemanio ka andu atatu hatutire ndare atwendi nie na MD wakwa na manager ungi hau ni iganu mamufute no tutigukufuta tugukuhoera Ngai udelive na wendie muno thio horo wa kwendia migunda thaici horo wa kwendia migunda ni kindu gikoragwo ina spirit of Liam tondu ni igai ria guku thi mundu akoragwo akigwatira ni gikoragwo na mbara muno na nikio wonire ithwe Terrain Africa ni twogire tutikaingira thiini wa tiri tutahoire tiri ucio
onaya marabukite twambirite matigaikie mbeca kina tĩri wĩko atĩa ũhoerwo. So Terrain Africa gĩtumikia ndĩmĩambĩrĩrie nĩ ndakorirwo ndĩna kwenda kũmenya ithuothe andũ arĩa twĩhaga Gĩkũyũ rĩ, atumia thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ matigayaga mĩgũnda, na ũngĩrora thĩinĩ wa ona tribe nyingĩ ona tutakũgweta Gĩkũyũ gitu airĩtu matiricognizeagwo kũgũra mĩgũnda. Niĩ na ningĩ menya tondũ ndaro wa single mother ndigũkoma nĩgetha masingle mother marĩa mangĩ ndĩmendagĩria ĩyo yarĩ point ya mbere. Ya kerĩ yaumanire na gũkonwo atĩ tondũ niĩ ndĩna wĩigĩrĩrĩki mũnene rĩ, andũ aya makonagwo rĩ no hote kũmakaba. No ndĩrathingĩrĩtaga ciũria na kĩgeranio kĩu ndekire mĩeri 6 twĩna MD tũthiaga handũ tũgaikara na haha matangĩkaiga igũrũ. Ndamũhe rũgano rũrĩa ndĩrenda akanja wewe na kĩroto we nĩ ũkũhotana na kambuni ici ingĩ. Ngĩmwĩra tũrathi tũthongete ũguo na mũthenya ũmwe nĩ twagĩire na kahũa ona twathire handũ ũguo kamukawa kidogo njandekire mathabu makwa na brother akwa na no ngũcoka ndĩmete we na brother yake na mũtimia na niĩ na brother yake arĩ gũkũ no ndikũmwĩra nĩ ũrĩkũ. Oya ithuĩ maguta maku rĩ tũtingĩmathangania rĩngĩ na tũkĩambĩrĩria kambuni ĩyo na agenda iria ciothe twarĩ nacio ciothe nĩ tũkinyanĩirie. Luckily enough tondũ nĩ twekĩrire Ngai mbere itũ twahingũrire project Ngũgĩ nĩ mũira November 7 project ĩrĩa tũrekire tũraheanĩra title mũthĩ November 7 plot 44 ciothe twendirie November kuma mweri 7 kinya December na iria ciratigarĩte tũrendia January na ingĩ mũranjĩrie nĩ mũrendirie juice no ciothe nĩ twakoretwo tũrutĩte title. Koguo andũ arĩa maragũrire thutha ũyũ marakorire already title ciĩna rĩtwa rĩa Terrain Africa no kũmagarũrĩra na ithuĩ ũrĩa twaugire twakwĩra plot nĩ 199,000 ni title inclusive gũtirĩ handũ hangĩ tũgakũhũrĩra thimũ tũkĩgwĩtia. Okay, ndĩrenda kũmũintroduce mũndũ ũngĩ a very special one na gũtirĩ kambuni ĩkaga ũguo tũreka atĩ ithuĩ nĩ tũkoragwo na department ya andũ arĩa special need. Ugai andũ arĩa special need no gũkũ twĩre atĩrĩrĩ andũ arĩa special need rĩ nĩ andũ arĩa matonaga nĩ andũ arĩa matekaga atĩ nĩ agũtũtarĩria thĩinĩ wa kambuni kĩhonge gĩkĩ gĩkoragwo kĩhana atĩ na nĩ ngũmũintroduce kũkayũrire Ngai Jackie akĩrĩwe mũhũrĩre irũhi agĩũka nĩ mũtirona nĩ arĩte ũguo tũmarĩaga wega tũngĩarĩte kũmarĩa andũ ũngĩmona gũkũ. Thank you mũnene wakwa kinya nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro wa mũcara wakwa watũme hũrĩrwo ketana harĩa mũrĩega nĩ ndamũgeithia inyuothe mũrĩega karibuni sana Terrain Africa. Niĩ njĩtagwo Jacqueline Karuana na niĩ nĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire mwena ũrĩa wa special andũ mena mawathe o andũ special. Ũrĩa twĩkaga ũndũ wa andũ mena mawathe tarĩu nĩ ruo rũnene mũno we mwenyewe wĩ mũgima ũguo ũgũre ploti ũcoke ũtuĩke nĩ watunywo ĩtĩko. Tarĩu andũ a diaspora nĩ macahĩte mũno nĩ gũtunywo tondũ nĩ mũĩ onawe ũkĩgatuĩka atĩ nĩ woka Terrain nĩ woka kũigithia he maũndũ marĩa ũkoragwo ũrorete na kinya ithuĩ enyewe ona andũ aya angĩ makĩendia akina Miriani nĩ ũkaga na mũndũ na agakwĩra atĩ na mbia ciothe no niĩ ndikũgũra ũkĩkaigua mũndũ ũcio agũre nĩ mũkoragwo mũgianĩte mũno. Rĩu tũkĩrora tũkĩona andũ arĩa mena mawathe rĩ nĩ ũru mũno mũndũ ũcio atuĩkĩte atĩ nĩ aratunywo. Koguo no mũhakorwo na mũndũ ũrĩa ũramarĩrĩria na mũndũ ũcio nĩ niĩ njaragĩrĩria andũ acio a mawathe na kinya nĩ tũrĩ andũ makoragwo kũrĩa mwena wa US mwena wa diaspora. Koguo andũ acio niĩ makoragwo marorete atĩ mũndũ ũcio agĩcaya atuĩke acaithio nĩ Terrain niĩ nĩ mekũria. Koguo no mũhaka tarĩu kĩoka Terrain nĩ ndathiĩte kambuni nyingĩ mũno na he maũndũ marĩa niĩ mwenyewe batiĩ ndore nĩgetha njĩtĩkĩre gũka Terrain ũndũ wĩgiĩ title na kila kĩndũ. Koguo no mũhaka ingĩethire kambuni ĩrĩa ndĩramenya atĩ matigũcaithia mũndũ ũcio na nĩkĩo ndetĩkĩrire gũka Terrain na kinya andũ a US mwĩ hau nĩ ndamũgeithia mũno na nĩ mũrona ndĩ haha ndĩmũwakiricĩte mũrathimwo mũno na mũigue mũiganĩire mwĩ mũciĩ mwega. Mũhũrĩre irũhi githĩ ndecirĩtie andũ acio na special need yake twamũheire kinya andũ arĩa matoĩ kwaria lugha tũngĩigua tondũ no twenderie mũmathai nĩ agũkĩhota kwaria Gĩkũyũ nĩ ahota kwaria Gĩthweri nĩ ahota kwaria Gĩthũngũ ũcio nĩwe twatigĩire department hiyo. Thank you. Wapi makofi ya CEO tumpigie makofi.
Nĩ nguonaga arĩ gĩtĩo mbere ya tũthiĩte gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩu nĩ tũheane taitũ thetiguo andũ aitũ ngwĩciria kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kiuma kĩnene gĩa gũka gũkũ nĩgetha mũndũ akorwo na taitũ na ngwenda Steve oke haha na CEO oke haha marĩtwa mathomo andũ moke moe taitũ ciao nĩgetha mamenye ciho ũrĩa ũracioya acioe ũrĩa ũtarĩkĩtie nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ gũkorwo ũkaiyũrwo haha nĩgetha angĩkorwo nĩ wagũrire mũgũnda na Train Africa na nĩ ũrĩkĩtie kũrĩha andũ arĩa marĩkĩtie kũrĩha mũndũ akoya taitũ yake nĩgetha makakĩoya taitũ koguo nĩ ngwenda gwĩta Steve nĩgetha akamathoma CEO agoka akamahe no kũmathoma kĩndĩ mathome mũndũ ũtagwo Monica Wanjiru aimĩte bũrũri wa USA agũrĩte broti inya eha no mũrũgamĩrĩre ũka kuoya broti yake haya nĩ moke othe kina mwarimũ nĩ ndĩramwona kina Steve athai ngai ndũke taitũ ici nĩ nyingĩ ũkai inyuothe maumire mathio ya andũ aya kũrĩa Mũrang'a nĩ ũkũmenya koguo andũ aya tiga gũkũ we nĩ akũraihu mũno kina haya ndĩrenda muoye taitũ mũrutanie just confirm mũrutanĩrie nĩgetha ma confirm taitũ ciao ciho na cikanira thoma rĩtwa rĩo tondũ nĩ inya rĩ ndunengere amwe marore nĩgetha makĩhũrwo mbica hau ũguo ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega confirm the title marĩtwa mayo kana nĩyo na angĩkorwo nĩ marĩkĩtie mũhũri wa mbica wĩho athĩ nĩcio angĩkorwo nĩcio nĩ kamera menyite wega icio nĩcio taitũ hũra ikarũ ithe uti wega atĩ project ya mbere angĩkorwo nĩ warĩkirie rĩu acio nĩ magĩa na taitũ ciao that is so good congratulations thank you wow mena cio rĩu manenge bahasa rĩu mathi magĩkagĩra nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega wow Jacqueline ametumana hapa rũgama harĩ ũguo mũnengere taitũ yake na nĩ igĩrĩ ya confirm marĩtwa confirm nĩyo brot number nĩcio icio ongorwo nĩcio onia kamera isikuja hapa one ũguo harakisha tafadhali one ũguo ndĩrenda tukĩhũraga mbica na hena indo ingĩ ciroka hiũhi ici nĩ hiũhie Train Africa harakisheni one ũguo haya ni sawa is okay tuhũre mbica no ahũra mbica ya mũhũri wa mbica haya na ũmenye gũkũ kwĩna rũhuho wow nĩ ngwenda kuona iburi rĩu ũguo na mũhe rĩmwe mutumia wakwa ndĩronire nĩ akuĩte no mwana ũcio woka nĩ ekwenda iburi one ũguo ndũkĩgũra indo ciothe mũtindeithie ndute wĩra ndikarie ndeithiai is that beautiful thank you George God bless you one ũguo nĩgetha tũcione that's beautiful ndũgame haha ũndũ wĩra wakwa no kũmũikaria ũmwe nĩoke haha nĩgetha mbica ĩyo yume wega one ũguo mbica ĩyo yume wega where is the CEO of Train Africa Steve ndona tũrwo mbica hau ũguo they have delivered staff all the Train Africa meha staff wote wa Train Africa after this photo where are you one ũguo nĩgetha tũrĩkie Steve tafadhali Simon ũkũ ũrathimũ icio twarĩkia horia thimũ ĩyo one ũguo hiyo photo iko aje one haya andũ a Train Africa mũgaikara gatagatĩ ka andũ mũgayanie andũ aya ũgathiĩ ũkĩhatĩra handũ ũguo nĩgetha cati icio cianyu cionekane ũndũ inyuĩ mwĩkagĩra mũtingĩtũhe one ũguo kĩheo kĩa mũtungatĩri tũmũhe tiga ngeithi nawe kĩa gũtire ngai mũtigũbangĩte sawa mbere ya tũkĩheanĩte iheo twĩna mũgeni woka gũkũ oimĩte bũrũri wa diaspora I know she doesn't understand Kikuyu kindly with all the humility come and say hi on behalf of Train Africa. I have never met her but I believe she's going to speak on her behalf. Karibu sana. Mũrĩega ndiguaga ruga ĩyo aria no reke ndĩringĩrĩrie ngerie kwaria ruga ĩyo ĩtagwo Carol Nyambura wa Ng'ang'a
na ng'ang'a ni baba witũ na inyuĩ mũgĩcoka mũkĩnjĩta tata wa mũrĩo. Rĩu niĩ ndarehwo gũkũ nĩ ũrata nĩguo watũma nginye gũkũ, tondũ andũ aya Terrain Africa nĩ arata akwa a ihinda iraihu. Koguo niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ no ngeithi na gũkena nĩ kũmuona gũkũ, na congratulations nĩ tondũ wa kũgĩa na mũgũnda, ona niĩ ndĩnaguo no ti gũkũ. Simon angĩanjanũrĩte anjĩre ngũre gũkũ handũ ha kũgũra kũu kũngĩ, no rĩu face ĩyo ĩngĩ kora kenda ngũre mĩingĩ atĩa, no nĩ thengiũ mũno Terrain Africa na wĩra ũcio mũraruta. Niĩ ndirĩ brand ambassador, ndirĩ kĩndĩ, mũndũ tu wĩna thamiri njega, na thamiri yakwa nĩ ĩtĩkĩrĩte andũ aya. Koguo thamiri yaku ndĩhĩtĩtio mũno, nĩ tũkuonana, Ngai amũrathime. Ndiaragia maingĩ, nĩ ngũgĩ ũtũmaga njarie maũndũ maingĩ gũtindaga kĩngũma. Ndara kugeithio ũguo nĩgetha thũ icoke. Thank you. Wakiona kĩrĩa na kĩrĩa Ngai. You can give the gift tũrĩkĩrĩrie. Thank you. Thank you. Asante. Nogi raheo kĩheo. Ini utirehe kĩheo. We ndũrehe iburi heo, no igua gwakora gũikarĩte. Wakiri, where are you? Wakiri, come and receive a gift from this family. You know you do a very good job and we thank you. Natawa mũrĩo nona mũndũ ũngĩ kũigana haha agwa Wakiri. One ũguo. One. No ũcio ũngĩ ndũhe kĩheo gĩakwa. Karo, kuja upewe zawadi. One. Wendete arumei. No wega kwenda arume. Thikũ ici angĩkorwo ndũrĩ lesbian nĩ wega kwenda kĩ? Thikũ ici nĩrenda nĩ gũthũku mũtungatĩri. Nĩ wega ũkarora mũndũ ondo kaiga atĩ mũirĩtu waku atĩ maceraga na airĩtu. Nĩ gũthũkire. Kana atĩ andũ aitũ. Tondũ niĩ ngĩendete ahiki ta kĩrĩngĩ. Kana atĩ andũ aitũ. Tondũ mũtungatĩri nĩ kũnyitanire mũno, tũhoe Ngai mũno. One ũguo. Thiĩ mũikare thĩ. Tũtigũtinda oroho. Ndenda kuoya mweke ũyũ, ndenda tũrĩkie rĩu, tũtigũikara ho. Tũtigũikara rĩngĩ. Ndenda gwĩta ũrĩa ũroka gũtũcokeria ngatho on behalf of Terrain Africa. Okay, tũcokerie ngatho nĩgetha tũheo kĩrathimo. One ũguo. Mũndũ gwĩtwo Steve, come and give vote of thanks on behalf of Terrain Africa. Thank you Ngugi. Na thank you muno nĩ ũndũ wa investors gũkirĩrĩria. Nĩtwacokia ngatho nyingĩ mũno arĩa twambanĩrĩirie na kũrĩa Woodland. Rĩrĩa twarĩ mũgũnda ũrĩa ũngĩ tũtiahotete kũiriga, tũtiĩkĩte maũndũ maingĩ, no rĩu tũthiĩte ũguo tũkĩgerageragia gũkinyĩra kambuni iria ciĩ nakũu mbere. No na tũkĩgeragia nĩtũgeragia mũno kũ provide ga title, tondũ ona tũngĩhota kwendia mĩgũnda na tũtiahota kũheana title. I think ni hau no twanyitanire na Mr. Simon na tukirana kira tũngĩka tu no kũheana title. Tũcoka Ngai agĩteithia tũcemania na mũndũ ũngĩ warĩ na wĩtĩkio ta ũcio twarĩ naguo, na nĩngũmũcokeria ngatho mũno. Arĩa mainvestĩte kuma diaspora mũka interest andũ anyu, tũkamatwara mũgũnda-inĩ makamona nĩ kũndũ kwega o ta gũkũ tũrĩ, na arĩa me gũkũ magathiĩ makeyonera makagũra. Nĩ ũndũ wa ũguo asanteni sana na karibuni Terrain Africa. Ũngĩigua mũrata kana mũndũ ũkwenda kanyamũ kahana kamũgũnda ga gũkũ matu, mwĩre ya kambuni ĩtagwo Terrain na nĩyendagia na ungumania tũtirĩ, tũgĩa kwendia na bei at least profitable. Kama mũtungatĩri tũrathime, ko tũhoere tũrathime, tũrĩkĩrĩrie tũhe kĩrathimo. Ende mweta kanitha-inĩ rĩmwe agĩtũthekia. Tusimame ndio ili tuombe pamoja. Na kama umevalia kofia unaweza itoa niguo tuhoe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tugire harĩ maũndũ mega Ngai aharĩrĩirie mbere, ndĩrenda wone kũrĩ maũndũ mega marĩ mbere itũ kumania na rĩu ona twauma haha, atĩ nĩ ũkũgũra mĩgũnda, nĩ ũkũigithia na nĩ ũgwĩka maũndũ manene mũno makĩria. Rekei tũhoe. Aba mũthingu nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũnenehia nĩ tondũ ũrĩa wambanĩrĩirie na ithuĩ
na nĩ twarĩkĩrĩrio wega rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mwathani tũkumagara twarĩkia kũrĩa tũrahoya ũtũgitĩre barabara-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ mburoti ici tuona twenda gwĩtĩkia atĩ kumania na rĩu Mwathani nĩ ũreka maũndũ manene. Nĩ tũkũrĩha mburoti icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona mũgũnda ũcio ũngĩ acio matarĩhĩte twetĩkia nĩ makũrĩha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩbango yothe ya mũcukani nyita mĩgwate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũmbũra gũtirĩ mĩrimũ, tũmbũra gũtirĩ accident thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twarigicĩria irathimo ciothe ũtũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩguo twahoya na twagwĩtĩkia. Ugai amen. Ugai amen. Na mũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.